Haha niho nyumba iria George Baria wa miaka 4 na mwari wa nyina Regina Wambui wa miaka 2 maretaga mucii kwa ihinda ria mweri umwe thutha wa nyina kwandikwo wira mucii uyu. Na haha niho mioyo yao irathirire thutha wa mwaki uria utaramenyeka kihumo kiaguo uratuthukire nyina wao Esther Wangari na mwandiki wake mari mugunda. Twari mugunda gutua mahuti ma mburi maria na mama meana ikunia uguo ithu tirari ku na ciana twacithake kenda na nuthugu ciana twacitigite tucitigane kawaida tucitigaga either tumatige gukunja na kahene gauthi kahingura kauga ni magucoka nyumba indu ni gakwira mari wa nyina tuthie tukakome kati tugathake ku rugongo uguo niguo tuturite na kahi kwaza ni kararegete fiu gukoma gagaikuruka kauga gati gukoma gatire na toro ona kairiti ona kono kararega gukoma no to ni arakienda ikome thie gatwire mahuti ndagithindira cikomio uri ikomaga. Aikari aitora ria kirima maugete ati marageririe kuhoria mwaki uyu urarema ona matithio ni ngari cia waki wa barabara na ya kuhoria mwaki gutire umithio maronire bara-ini ya nene beishi cia mwaki. Ndia turatengerire ri turakorire ni mwaki wakanite muno uri munene muno twathikiriria ri twaigua andu makiuga mbu ara marakinyite mbere makiuga kwina ciana riu kindu kiria andu marekire ri ni kugeria kuokoa kuria ciana irari maraceria mirengeti maraitiriria mai no mwaki urakana muno andu mararemo nginya ni kuingira. Riu nyina wa ciana ici arenda uthuthuria wikwo uria ukuguoria kihumo kia mwaki uyu. Menye kihoto giakwa menye ciana ciakwa irahire niki madeithiririe hau hangi. Munini wa commissioner wa Nyeri mwena wa Mathira ya ithwiro Jacob Huma agikira ndeto na mukonde augite uthuthuria ni mwambike. Eleweki ni vipi moto ulianza, lakini baadaye moto ulichoma nyumba na juhudi za majirani za kuweza kuokoa zilikuwa kidogo ngumu kwa sababu ya nyumba ilikuwa imefungwa, na hivyo basi ile nyumba ikachomeka na watoto pia wakachomeka na wakaweza kufa. Mĩĩrĩ ya ciana icio iratwarirwo mocarĩ ya thibitarĩ wa Karatina. Kuma rĩrĩa nyina wa George na Wambui okire kuruta wĩra gũkũ haha niho maretaga muciĩ, no rĩu hatigĩtwo ũguo thutha wa mwaki ũcio ũrĩa ũroragire ciana icio. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mathira kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.